O uria matuko maratiroka noguo kiondo kia uteti wa bururi kirathie kiyumbite, atongoria makinyitana na miahu na muoroto wa kurehe utongoria mweru. Mururumo wa mung'ethaniro uria uratongorio ni atongoria aria manakorwo thirikari-ini, oro hamwe na muingi wa bururi uria uroneka kuihurwo ni marakara, ugitura gacira ka methugunda ma gutua wathani wa President Ruto wa itena rimwe. Woni-ini wa athathauri a uteti kuri ona maingi mabatie gwikirirwo muira gikundi kana mundu atuite matua ma kung'ethanira na mundu uri wathani-ini no uri na icoka ria kimbeca ona gwata uge, na uguo gacira ga kumweheria wathani-ini no ta kihinga kiihũirwo ni mĩigua na kiri uritu gutuikania. Adlasa Gachagua 1 ne marenda kumuruta thini from a mountain leader to a national leader. Na ugerona I would think ne aroya advice ya Adlasa ke ko incorporate other leaders from all over Kenya nigetha akorwo na face iyo ya a national leader. Igongona ria mutongoria wa kiama kia PLP Martha Wangari wa Karua kung'etio uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua mucii gwake mwena wa Munyoro muthenya wa ira aumagaritio ni kihiri kia atongoria ariu na hau kabere rironeka ta rirari ria kwambira njata President na mbuto yake muira biringi ya uteti wa mwaka wa 2027 ehuhitwo. Na of late ni tukoretwo tukiona Uhuru Kenyatta ari very vocal na kwariria nginya the youth mahote ku take their position, na riu ntrona atongoria hari aria toi ne andu ake magioka in the limelight. So hau ni haroneka ta Uhuru Kenyatta ni arahuthira proxies ku reconcile na ku link up na Rigathi wa Gachagua. Gukorwo ho kwathiritia hakuhi ya uria wari President wa kana Uhuru wa Kenyatta ngwataniro-ini ino kuronania guoko kwa Uhuru ndama-ini ici, na kuringana na athathauri a uteti hihi kwaga gukorwo nikio President wa tene Uhuru wa Kenyatta aranyugutirwo mahiga micemani-ini ya President Ruto na mbuto yake. Ungerona attacks icio ni ciongerekete muno thutha wa Matiang'i gucoka Kenya na kuga ni arenda utongoria wa bururi, na mwena hakwa ni ndirona hiyo ta it's not an attack on Uhuru Kenyatta. Ti Kenyatta mara ugerera no ungerona ni Matiang'i, tondu ungerona Matiang'i ni mundu ari na track record njega ya wira na ki, na riu kwaga kindu mangiataki nakio Matiang'i riu ni orona magiuka to the master. Athathauri a uteti marauga mung'ethaniro ni ukubatara kuiguithia mbeu njithi bururi-ini ngurani yao no utongoria uria uri kuo. The younger generation ni marathie deep ku scrutinize ginya ira twitaga integrity ya mundu, uroria makiuria ciuria cia Matiang'i rire yari minister wa security ya dunio mari River Yala, all that. So guga hau ni ukorwo na a lot of issues no do generational gap andu ari akuru no mage convince no the younger generation ni marora uria deeper questions. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi.